Aikari a itũra rĩa Kĩamasiri Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ marũrũnganĩte nginya ceceni-inĩ ya borithi gũkũmithia ciĩko cia ũhahami wa mĩgũnda itũra-inĩ rĩrĩ. Matongoretio nĩ mũhũri biacara Andrew Ngirisi nĩ mokĩrĩire maabitha aya makiuga gũtirĩ makinya maratacũkia ona mahũra riboti ciĩgiĩ ũhahami wa mĩgũnda. Riboti kesi yakwa ya mũgũnda wakwa ũkoragwo makutano. Mũgũnda ndagũrire 2016 ngenderio nĩ anake erĩ, ngĩcoka ũgĩũka mũndũ agĩaka akiuga anendeirio nake, ngĩũka ngĩriboti mata gũkũ borithi, gũkũ cira gũkũ borithi, na ngĩkora OCPD and he was very cooperative, agĩthikĩrĩria na akĩndũma kwa DCIO. Njũkĩte gũkũ maita makĩria maita 7, ngĩandĩka statement, na ndandĩka statement andũ acio magĩtwo na magĩtuĩka mena mahĩtia nĩ kwendia mũgũnda maita erĩ. Ngirisi augĩte mũgũnda wake wa ĩka 2 ũrĩa agũrire mĩaka 8 mĩhĩtũku mwena wa Makutano ũrahahamwo nĩ andũ arĩa arekũĩra marĩ na hinya thirikari-inĩ na ũguo matingĩhutĩka. 2016 na ũcio arakire mũgũnda wake agũrire 2022 no atekera advantage ndĩ ciaca-inĩ. Moigĩte ciĩko ici cia ũhahami wa mĩgũnda nĩ ciongererekete na gĩkĩro kĩnene rĩu makĩenda thirikari gũtacũkia makinya marĩa magĩrĩire na gũthuthuria ciĩko ici. Na tũkwarĩria Kĩrĩnyaga tũtikwarĩria ũhoro wa mũndũ ũmwe, tũkwarĩria Kĩrĩnyaga na amenye Kĩrĩnyaga gũtirĩ mũgũnda ũngĩ ekũiya na gũtirĩ ndegũ support ya irĩngĩ gũkũ, na akiuga gũtirĩ kũndũ tũkũmũtwara, tutafanya maandamano na si leo, hata kesho ikihitajika nitakuja hapa. Aikari aya maugĩte marĩ na maratathi ma kuonania nĩo ene mĩgũnda ĩno rĩu magĩeterera ũthuthuria ũtabanio. Ũguo ndoka kũmenya atĩrĩrĩ, angĩkorwo mũndũ tani na maũndũ mothe me metha igũrũ na mũgũnda nĩ wakwa, DCIO no mabote gwĩka ũkora kũrĩa ndĩrĩ, nake mwananchi wa kawaida angĩthiĩ kũ? Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Nyambura wa Kĩrumba.